naguo guoko gwaku gukoro ku iguru ritu ithe witu mwene hinya wothe twakineana moko-inĩ maku Ngai ũtũtungate na no tũgũkena mahinda ma gũkwĩra nĩ wega na gũcokeria ngatho gĩtĩkĩre kwambĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani na ũtwarane hamwe na ithuĩ gatagatĩ-inĩ nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tũhoe ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku Jesũ Mwathani witũ tũhoe rwĩmbo twambĩrĩrie igongona ritũ rũciũ rwa ũmũthĩ rwĩmbo rũu rwa namba 32 Jesũ nĩ ngegaga nĩ wendo Jesũ nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngĩra ona itarĩ kĩene gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere gĩathũ kĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩtamuraga gĩkuru ya rika na irĩma cianeneha na iria Ngai wakwa ritana rĩrekuo njerũgĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩho ona kũrĩ nduma nĩwakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũnyambũrĩganaia thũmbĩra ya muoyo nĩyokirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ Ngai wakwa ritana rĩrekuo njerũgĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩho ona kũrĩ nduma rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ona rũgendo rwaraiha na ngoro nĩ hinya no Ngai mũgambo wa Jesũ Mwathani ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie ngoro akire gũka mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ritana rĩrekuo njerũgĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhota ona kũrĩ nduma Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ritana rĩrekuo njerũgĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma rũgendo-inĩ tũkorwo nĩ hinya Masiane ikirie gũthira Jesũ atige gũka gũtũhonokia kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩĩna mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ritana rĩrekuo njerũgĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ritana rĩrekuo njerũgĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma
amabuku maitũ ma mahoya karatathi kau ka namba 1. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte hau ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, nĩ tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Ikaraga ũgĩkaga maũndũ marĩa makenagia Ngai, nake nĩ arĩkũhingagĩria ũrĩa ngoro yaku ĩriragĩria. Kwĩhingo ĩroka, ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga Ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma. Amu nĩ ta acio Ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mahoyage na ma. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbĩra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie, arĩa mangĩhota gũturia maru maturie, tũkĩre kũhera mbere ya Ngai. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ininaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa Mũrungu Jesũ Kristo nĩtũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩtũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahera, ndũgatware mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakũrutire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akarĩo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũrũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Mũtũũro mainaga ũhoro wa ngumo yaku, Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. tũrũgame na igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Wa mũndũ gũcoka kũrĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, we erohagia na agekĩra na hinya Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩrĩa twĩ narĩo. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithomo ritũ kuma ibuku Isaya 42, tũrutie kamũhari ka kinya kamũhari ga kenda. Isaya 42, tũrutie kamũhari kau ka mbere kinya kamũhari ga kenda. Rekei tũthome. Atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa ndĩrirĩirie, nĩyo ĩrĩa ndathurire na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa. Ndĩmũikũrũkĩirie roho wakwa ũkamĩhumba, na nĩyo ĩkarehithĩrie ndũrĩrĩ ciira wa kĩhoto. Ndĩkanĩrĩra ona kana ihaicie kayũ kayo na igũrũ, ona kana ĩtũme mũgambo wayo ũiguo njĩra-inĩ. Kamũrangi kagondoku ndĩgakoina, ona kana rũtambĩ rwa ũguta rũgĩtoga ĩrũhorie. Nĩgũtua ĩgatuanagĩra ciira na ma, ndĩkahwerereka ona kana yũme tha, ona nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo nĩgũtua ĩgatuanĩra ciira na ma, ndĩkahwererekera ona kana yũme tha, o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩtũmĩte gũkũ thĩ kũgĩe ciira wa kĩhoto. Andũ arĩa matũũraga ithama-inĩ magaikara metereire watho wayo. Ũguo nĩguo Jehova Mũrungu witũ ekuga, o we ũrĩa wombire matu marĩa mairũ, ona akĩmatambũrũkia, na ningĩ nĩwe waraganirie thĩ kũndũ guothe,
ona indo iria ciumaga kuo. Ningĩ nĩwe ũrĩa ũheaga andũ arĩa matũire thĩ mĩhũmũ ya muoyo, nao andũ arĩa mathiaga kuo akamahe roho. Niĩ Jehova rĩ, nĩ niĩ ngwĩtĩte o ta ũrĩa nyonaga kwerekeire, na nĩngakũnyita guoko na ngũmenyagĩrĩre na ngũheane nĩgetha ũtuĩke wa kũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ a ndũrĩrĩ. Ona ningĩ nĩgetha ũhingũrage maitho marĩa matumumu, nao andũ arĩa mohetwo ũmarutage kĩoho-inĩ, nao arĩa maikarĩte nduma-inĩ ũmarutage korokoro-inĩ. Niĩ nĩ niĩ Jehova, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, naguo riri wakwa wa ũrĩa njĩkĩrĩirwo rĩ, ndingĩtĩkĩra kũũhe ũngĩ, ona kana njĩtĩkĩre mĩhianano ya gwacũhio ĩheo rũgoco rwakwa. Atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marathagwo tene nĩ monekete makahingio, na rĩu nĩ maũndũ merũ ngumbũranĩra, na nĩ ngũmũhe ũhoro wamo o mbere matanaitĩka gũka. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ thĩinĩ wa mabuku maitũ karatathi kau ka namba 12, tungũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Rekei tũrũngie ũguo tũnyitane na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tungũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, agĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyario hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩkufa kwa arĩa akuũ, akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, guo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrĩka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Na mbere na kũhoya, tũturie maru ũrĩa ũkũhota gũturia kana tũikare thĩ. Hoyai na nĩ mũkũheo, thai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhonokie. Mwathani, tongoria president witũ na atongoria othe, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũgĩkorwo twĩ mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyĩrwo nĩ riri waku. Rekei tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane. Ningĩ tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rekei tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, no tũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerage harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire,
ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, na ithe wa mwanĩki atũhoere nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe, ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twakũhoya ũtongorie president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake na arĩa othe mateithanagia nao rĩrĩa megũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa bũrũri witũ na wa thĩ yothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na mbere kũhoya nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe, we wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria abishopu aitũ, atungatĩri na andũ othe a kanitha waku, tukĩmũririkana the Archbishop Ole Sapit na ũtungata ũrĩa mwathani ũmũhete thĩinĩ wa kanitha, ona maũndũ marĩa mangĩ mwathani ũngĩmũhe atungate andũ aku. Tũkũmũririkana Bishop wa diocese ĩno Dr. Julius, atungatĩri magĩtungata thĩinĩ wa parish itiganĩte, ona arĩa me thĩinĩ wa wabici ya mũbishopu na aruti othe a wĩra a kanitha mwathani. No tũkũhoya nĩ tondũ wa bika wa parish ĩno ya Mũgumo-inĩ, hamwe na mũtungatĩri Isaac na bamĩrĩ ciao mwathani, na ithuothe tũrĩ Akristiano, ithe witũ mwene hinya wothe, ithuĩ ũhete mweke wa gũkorwo tũ thĩinĩ wa parish ĩno ya Mũgumo-inĩ. Ngai witũ ũtũheage hinya wa roho waku mũtheru, na nĩgetha tũikarage wega, ningĩ nĩgetha tũgũkenagie ma mwathani, ĩtĩkĩra ithuothe gũtũitĩrĩria ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani, nĩ ũndũ wa mũtũcirĩri na mũtũthaithanĩrĩri Jesu Kristo. Amen. Tũkire mbere ya Ngai na mahinda ma kũmũcokeria ngatho. Tũririkane ciana citũ iria irathire macukuru-inĩ, boarding schools, angĩ me thĩinĩ wa colleges, arĩa angĩ nĩ arĩa moimagaraga rũcinĩ na magatũcokerera. Tũririkane arutani, ona arĩa angĩ marutaga mawĩra kũu thĩinĩ wa macukuru. Othe Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmakinyĩria wega wake na kũmagitĩra. Tũririkane mawĩra marĩa tũrutaga, Ngai ĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ. Tũririkane biacara iria tũrutaga, ũrĩa twandĩkĩtwo, Ngai atũheage bĩba yake. Na mahinda maya tũririkane kũrĩ andũ marahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ, amwe nĩ marwarĩtie, angĩ magatigwo nĩ andũ ao. Ngai witũ ĩtĩkĩre kũmaririkana. Tũhoe nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ, Ngai ĩtĩkĩre kũmĩrũgamia, nĩgetha tũkenage ona twĩ thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa Ngai atũigĩte kuo, tũikarage ta kwenda gwake. Tũkirĩte ki mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, hinya waku Ngai nũũ ũngĩwĩtirĩrĩria. Ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ, nĩ kũmenya atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ gũgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia o ũmwe wao kũrĩ we. Honia arĩa ao arwaru, hiũkia arĩa akuũ ngoro-inĩ, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monie ũtheri. We ũkuaga moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno na thayũ ũrĩa thĩ ĩno ĩtangĩheana. Mũkĩra ngatho, riri na ũgoci rĩu na hingo ciothe. Amen. Tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku,
tuguthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya rĩrĩ Mwathani ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũngana na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Praise and worship. Get a moment of praise. Coka tuthiĩ na mbere. Turugamei. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Heho tũngĩikara nayo no tũcũngire. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩtũcokerie Ngai ngatho rũcinĩ rwega tondũ nĩ atwendete na wendo wa magegania. Tũriganĩrwo macio mahĩtũku tondũ tũtirĩ macenjia. Let's journey on na tweterere Ngai. Bwana asifiwe. Tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Onaine wendo tariatea Ngai witũ twendete naguo tũtuĩkire ciana cia Ngai nĩwe magegania Mwathani ũtĩarekere Ngai wakwa nĩgekuona marema nĩgetha nyone wega Baba ngoro rĩrĩa nderira nĩgekuona marema nĩgetha nyone wega Baba ngoro rĩrĩa nderira ũrĩa ũgaikara thutha-inĩ no nĩtũĩ aguranĩrio tũkanana nake Jesũ nĩgekuona marema nĩgetha nyone wega Baba ngoro rĩrĩa nderiragĩria gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa nĩgũcaria ithuĩ tũcaragia nawe witũ nĩgekuona marema nĩgetha nyone wega Baba ngoro rĩrĩa nderiragĩria ũrĩa wothe atũnyarutaga amwe magakena ta njata ũrĩa watũkuĩrĩire nĩguo ningekuona marema nĩgetha nyone wega Baba ngoro rĩrĩa nderiragĩria ningekuona marema nĩgetha nyone wega Baba ngoro rĩrĩa nderiragĩria maragia na tondũ wa ngoro watekire wega wanyonia moyo nĩ wega makĩria wewe yorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke rĩngĩ ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watekire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩagimana na ti ũgima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio rĩngĩ waigwo nĩ Ngai rĩrĩa metĩkirie nĩ wega makĩria wewe yorirwo nĩ tha na ndũgarũrũke rĩngĩ ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ watekire wega
He's a way maker. At the end of 2020, gutire hindi kurakinyire muruthi uraria glass. Ati gutire hindi rakinyira muruthi uraria nyeki. Tondu ni Ngai. Ucio heanaga nyama iyo niwe uratuhete. Niwe utukinyitie ihinda ta riri. Nowe wiki turabararia. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ atĩ he hĩndĩ tũtaraũkaga na rĩu nĩ tũroka tũkamũcokeria ngatho. Oh, hallelujah. We
ngoro yakwa ĩgakwĩnyihĩria. Nĩ ngoro no tuge na ngoro citũ, Ngoro yakwa ĩgakwĩnyihĩria. we wiki Ngai tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We wiki Ngai tũrakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We mũrathime mũno. We Ngai ugaga na ũgeka, nĩwe tũreta kĩroko kĩa ũmũthĩ. Twambararia ũgoci na ngumo ciothe harĩ we. Jehova, ti ũndũ witũ no nĩ ũndũ waku. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũthamaka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũikũrũkĩria Roho waku mũtheru nĩgetha tũteithie maũndũ-inĩ maitũ Jehova. O mũthingu nĩ thengio na twahoya kũrekerwo nĩwe, tondũ no twĩkĩire mawega macio mothe nĩ twĩtie na tũgathengerera gĩtĩ gĩaku na tũkehia. Twahoya ũtũthambie na ũtũtherie, twenyihie tu Jehova, ũtuĩke wa gũtũiguĩra tha. Thakame ĩyo watũkuĩrĩire nayo mũtharaba-inĩ Jehova ĩtuĩke ya gũtũthambia. O mũthingu nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tweneana na kũrĩ we tũkiuga nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ thengio Ngai tondũ nowe wiki mũnene. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire mbara. Nĩ thengio Ngai tondũ ithuĩ tũrĩ amwe kuga nĩ ũtũhotanĩire. Mwaka ũyũ tweneana na kũrĩ we, gũtiramakania marĩa meho tondũ Ngai we nĩ ũmoĩ. Tweiga moko-inĩ maku ta kanitha.